ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa YouTube channel ya Wambui wa Mwangi na ni muthenya ungi tuoka nigetha tukurehere rugano rwa mwanya makiria kiumia githiru ni kuri na rugano rwa kuru rugithiururuka nyumba ine cia mohoro rwa mutumia ukoretwa gitungio bara ya githigithanio ni muthuri wake uria magite nake ciana mugwanja mutumia ucio akoretwa gikio icuba Ciîga-Ini ciake cia Thiri kuhorwo gutihangio ona ninge kuno Ciîga itiganite mwireini wake na akerwo orio aige aragoire na nduthi kana ni nduthi mwikite ngireyo yothe enayo na nikio YouTube channel ya Wambui wa Mwangi igucheretie itura-ini ria Kinamba na Kinamba ikoragwo county ya Laikipia nigetha tumenye gitumi kana kiria gitumite mutumio ya akorwa kigerera ihinda irito na akorwa gitungio bara ya githigithania nigetha tumenye tungimuteithia atia ndugetikire guthie haraya ino ne YouTube channel ya Wambui wa Mwangi reke tugutware imwe kwa imwe nginyagia tunyitanire na mutumio uyu ni ngatho muno Ndako nyitoge ni imu na makiri ya mwiroriru wa YouTube channel ya Wambui wa Mwangi na tuwabete hema shito goku iturari ya Kinamba county ya Laikipia na toria gukwirite tokire gucemania na mutumio uria ukoretwo akigerera ihinda iritu thutha wa gutungio bara na maundu mangi matiganite ni muthuri wake na niturikitie gukinya guku kuri araikara kuri itekwenda kuga ku niko ni tondu ugitiri wake na rugano rwa tugukwa tukiigwa muthenya wa umuthi turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda nyumba oro hamwe na broti yoikaine ta Faraja Sellers Limited na ihinda riri mugundo uria turakwenderia uri kuri ugwo mwena wa Konza City 50 by 100 marakwenderia shiringi ngiri magana mana na yo nambe yo irahituka maguru-ini ma screen yaku ni ya directors mahurire nigetha mwaranirie nao ni tondu wa uhoro makiria njitikiria imwe kwa imwe tutegute mahinda tuigwe mugeni witu na tumenye akinyite haha atia na ni ndamurora ndirone na irema nyingi no ni tugukimenya akinyire hau atia kugunduka guthii kuraya nigetha tumenye rugano rwake muno makiria kwerwo atia kwega fia tugwitikiri hothere kamera no ihaha witambrukie wega maritwa maku na nigetha tukumenye wega ha maritwa makwa jitagwa Pauline wa Mbaire wa Rui njiarĩirwo itũũra rĩa Thubiri ngathomera cukuru wa Kaga primary school ngacoka ngahikio nĩ mũthuri wetagwo Joseph Gatũra gĩthomo gĩakwa ndiarĩhotire gũthoma tondũ ndakinyire class 7 na ndarĩ na weakness ya thĩna ndakorwo naguo yani harĩ indo aciari matarutĩte nĩ ndagũaga kũfaint ngĩremwo nĩ gũthiĩ na gĩthomo gĩakwa na mbere na ndaremwo nĩ gũthiĩ na gĩthomo gĩakwa na mbere mahinda marĩa aciari macokie kũruta bia indo icio rĩ ndakorirwo ndĩ mũcerere nĩ gũcoka kĩrathi ũguo ngĩona niĩ kaba kũhika rĩu indo icio aciari matarutĩte rĩ nĩ kwa mamu wanyu gũtarutĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa marutire thĩna ũcio nĩ wacokire ũgĩthira na wathira rĩ ngĩhikio nĩ mũthuri wetagwo Joseph Gatũra aikĩirie itũũra rĩa Mwĩreri na tugĩcoka tũgĩthamĩra itũũra rĩa Camata twathamĩra itũũra rĩa Camata nĩ twarathimirwo na ciana inya cia mahatha cia mbere ciarĩ cia 204 cia kerĩ ciarĩ cia 209 na agĩcoka akĩndiga ndĩ mũritũ ndigĩtie mĩeri ĩtatũ heyo kana ga thutha getagwo ndagetire Joseph Gatũra ngĩhana ta ndamwendete mũno tondũ nake nĩ endete ciana ciake na bamĩrĩ yake ũndũ twambicanĩire na nginya aciari nĩ rĩtwa rĩa mwana ũcio nĩgetha tondũ ndendaga kũmũcokia tondũ wendo wakwa warĩ wake nake warĩ wakwa mwaikaraga atĩa kĩhiko-inĩ kĩhiko-inĩ kĩarĩ kĩega biũ tondũ ekenjuge twatuĩte twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nake twatũranĩtie na kĩhiko kĩega biũ no nĩ kwagĩirio mũthenya ũmwe ũkĩgĩa na thĩna ũmwe tu akĩndiga nyũmba tondũ nĩ kĩa nyũmba kĩenjagwo akĩnjĩra nĩ arenda gũthiĩ handũ twetaga ha Wanyoike athiĩ ekĩre nduthi maguta acoke acoke no handũ ha gũcoka ndetĩirwo mwĩrĩ wake na tigwetwo ndetĩirwo tondũ nĩ athuri a cibũ mokire moka magĩkĩrĩkia gũtũmenyithia atĩ nĩ ahenja kuona nduthi na nĩ athiĩ onake pole no handũ ha gũthiĩ onake matietĩkĩire gũtumbũrĩra ũma nĩ nduthi athiĩte no we ahoragĩirwo ngĩti-inĩ itũ na gatiganio hau kwarĩ ũtukũ kwarĩ ũtukũ wa thaa ithatũ
na mahinda marĩa wabuatirwo kesi ĩyo rĩ utiamenya kĩrĩa ũra gwathire tondũ nginya no mũthĩ ũthiĩ ndamenya ũra gwathire ndacokire ngĩkĩmũhurũkia na ndamũhurũkia ngĩthamĩra itũra rĩa Camata aciari makĩnjĩra kũringana na age ĩrĩa ndarĩ rĩ ndingĩabondi gũikarania na aciari acio tondũ ndakĩrĩ o mũnini tondũ no ndĩgĩbatara kĩhiko kĩngĩ ngĩthamĩra kũu na ngĩũka itũra rĩa Thobiri no aciari mwanake matina kũingata kwao matianyingatire nĩwe wenda kuma ĩ manjĩrire meta family maikara thĩ nĩ makangĩra na mauga nĩ makangĩra rĩ ĩkĩnjuge matiangĩrire no nĩ maheire igai rĩa ciana icio tondũ ona thaa ici nĩo makoragwo marũgamĩire ciana icio icio inya icio inya nĩ macithomithagia na magacirĩhĩra no korwo nĩ cukuru tarĩu acio wa form 3 nĩo macirũgamagĩrĩra o set ya mbere ya form 3 aha rĩu cia tu naye ni rĩ nĩcio rĩu hota wa gũsurvive nacio na tũtũ tũngĩ tũnini ndĩna ciana mũgwanja nĩ tũgũka hau rĩu ndathamĩra kũrĩa kuma itũra rĩa Camata ndoka Thobiri rĩ ndaremirwo nĩ gũikara Thobiri tondũ mũthuri ũyũ nĩ okire tũgĩcemania itũra rĩa Thobiri hĩndĩ ĩyo agũraga ngũkũ mũthuri ũyũ ũrangera ngero nĩ ũgũcoka wĩciria kũhika rĩngĩ ngĩcoka ngĩciria kũhika ndeciria kũhika rĩ nĩguo twacemanirie na mwendwa wakwa Joseph Gĩcane twacemania nake nĩguo anjĩrire kwao nĩ itũra rĩtagwo Rũbere na agĩthamĩria taũni ya Kĩnamba hĩndĩ ĩyo mwatuma ndogo ya wendo rĩ nĩ aramenya wĩna ciana nĩoĩ ndĩna ciana nĩ aramenya nĩ wahikĩte kũndũ kũngĩ na wĩna ciana inya na ngĩmwĩra ciana mũthuri wakwa wa mbere nĩ gũthiĩ athire na ndĩna ciana inya ndarĩ na ciana ithano tondũ ndarĩ mũritũ rĩu nĩ ndahetwo gaka kangĩ nĩ agwĩtĩkĩra nĩ anjĩtĩkĩra na anjĩtĩkĩra rĩ nĩguo athamĩirie itũra rĩtagwo rĩa Kĩnamba athamĩirie taũni ya Kĩnamba rĩ tũgĩtuĩka nĩ ndũgũ twatuma twatuma ndũgũ rĩ twaikarire kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ twaikara ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩ akĩnjĩra no ende anyinũkie kwao hĩndĩ ĩyo wakombereirwo nyũmba Kĩnamba ĩĩ ndakombereirwo nyũmba Kĩnamba akĩnjĩra no ende anyinũkie kwao Rũbere reke njuge ona anyinũkia Rũbere rĩ aciari nĩ manyamũkĩrire na magĩtĩkĩra makĩnjĩra nĩ manyarika mũciĩ ũcio na nĩguo hacokire twaikaraga ihinda inini rĩ twĩnake kũrĩa taũni rĩ nĩ ndagĩire nda ya kana gake ndĩ taũni na ngĩgĩra kana kau o kũu taũni ndagĩra kana kau taũni rĩ anjĩraga athia gĩthii gũtwara nyanya nĩ ndatũraga ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra nĩ ndagĩire kana gaku akanjĩra niĩ ndĩ o gĩthii bado no nĩ tũrĩgĩa ihinda rĩa gũcemania na ihinda rĩrĩa twacemania koguo mwakomunikĩtagio na thimũ tu na hĩndĩ ĩyo wamwĩra nĩ wagĩa nda rĩ nĩ aretĩkĩra nda nĩ yake anjĩrire agetĩkia mwana aciarwo na mahinda marĩa ndagĩire mwana rĩ nĩ twacemanirie nake okĩte taũni ngĩgĩa ngĩmuona nake akĩnyona anyona nĩ anũgamirie akĩnjũria kawĩna kana ngĩmwĩra hĩ nĩ ka mũirĩtu witũ akĩnjĩra tebu ndĩkone nĩguo kĩrĩa akĩhumbũria mwana akĩnjĩra ũmũthĩ ndiragũtiga taũni ĩno mwana ũyũ nĩ witũ na nĩ wakwa nĩguo anjoire akĩnyinũkia kũrĩa aciari anyinũkia kũrĩa aciari nĩ anyinũkirie na kana kau getagwo Christopher Macharia anyinũkia rĩ wagatuire kwao kakwa ndagatuĩte rĩtwa rĩa ithe okay rĩa baba wao ndambĩte ũkaga ũkahe rĩtwa ndagĩtaga Chris no rĩrĩa okire akĩnjĩra baba wetagwo Jackson Macharia nĩguo rĩu mwana athire akĩra ithe mwana ndarĩ rĩtwa baba wao nĩguo wamwĩrire etagwo Jackson Macharia etagwo Jackson Macharia rĩ na baba akĩnjĩra nĩ ndakwarika mũciĩ ũyũ na wĩigue wĩ mũciĩ reke njuge ngĩmũkora rĩ ona andũ a itũra nĩ mendire kuona nũ wahikio nĩ Gĩcane nĩkĩ ka Gĩcane ahanaga ta itũra tondũ Gĩcane ha itũra rĩ matiamũĩ e mũndũ mwega moĩ we gwake gũtingĩrangwo nĩ mũndũ na moĩ we nĩ mũnyui wa bangĩ na nĩ kĩndũ kĩũru itũra no ndahika andũ nĩ mendire kũmenya kana mũtumia ũcio wahikio nĩ Gĩcane ka akoragwo e nũmũ
na ningi monia ndinomo na tugikara maisha mega muno tukiendelea kuginyana kulima kundu twahuraga mai na bucket boga ugataha mai na bucket mutaro mugunda wao hakanitio ni mutaro wa mai baba woni mari machine no reke tuge matia yuketie mwana ucio wao tondu acikoiria mekaga o ni amasabithitie itura athia nginya ku akenda nginya kumagera ngero ne ni anyu wa fangi ni ma ugo kuna gwitura ni ndimuira ni anyuaga ni anyuaga wi hokona ni ndimuira ni anyuaga tondu ona atanyuete mutingiguithania okay no ruwe hedio wero ni andu ni anyu wa fangi na ukona nginya ithe matiramuyukia ri weciririe atia ni ukumwagiria ndeciririe atiriri kindu no kiria gitari githondeke aha ngiciria guikarania gwitu nake ri no menye weakness yake tondu ari na maithori ma mundu wathiite ri Mûthuri wakwa wa mbere ri ngiona guikarania gwitu nake in case ri ngimuhe thina wakwa ri no ndimugirie ruo ruria akoretwo agereire kuri aciari nake angirie maithori makwa na reke njuge ndathiku tondu akiri munyui piu no nioikaine ni kindu kiuru nginya wa njohi ri ni acenjirie na kiamba agitiga kiugo njohi no bado fangi ndatigire no atiga njohi ri ona gutiga fangi ri ngiona muturire ni wacenjia amba gutiga fangi to nigo twahotire nginya amba gutiga njohi amba gutiga njohi muturire ngiona ni wacenjia na ngiona ni twahana tari Mûthuri na mutumia na ni twaikarire maisha mega fio nginya kundu twakinyire handu tukianjia riu kurimaga muya ni twikorwo twi serious mugunda-ini twakorwo twi serious mugunda-ini ri ni turakinyire handu tukigura ng'ombe ngianjia riu ni nyanya ikianjia kurimwo nyanya cianjia kurimwo ri niĩ gutirio ndingirekire itoretie baba riu father-in-law ngithii ngimwira baba ni thukumite ngiri kenda na riu ngiri ici kenda ri baba ndeciria tugure macini na twagura macini ri nitukuhota itutethia itutethagia nginya kurima akijia riu ni riciria riega muno maitu reke njuge twahurire mbembe twa macini twendeirio ngiri ikumi na inya nä getha tuongerere ici ingä tukihura mbembe mbembe iria mwagethete iria twagethete nä mwarimaga muno nä twarimaga tukiongerera ngiri ici inya ngiri ithano nä getha tugure macini tugithi tukigura macini twagura macini reke njuge ndiararire må ciä å cio nä kä anjåririe ka ndä rona ta ndageria må no kana nä ndege ndagåra kä ona ta wageria må no nä kå hitha tå bia tå tuorimå niä no ngå cinä rä na macini ä no macini ä no oka nayo rä no ndä mä akiä maguta ngå mundie wä nyå mba na ngå cine nayo ndaumire hau ngä thi kwa må tumia twarä ndå gå angä njä ta tatanyi na mbå i wa caimo ndathiä akä njä ra ithe ndirakwä rä te mbeca icio tige kå må nengera å thiä å kagimarie mwanake waku hä ndä ä yo nä guo mwanake wakwa agimaraga å cio ä form thiri ngä njä ithe ndiragokanä tie ngä kwä rwo nengera å tige kå må nengera mbeca ici ngä mwä ra hatirä thä na tondå ngai nä yo ä rä niä ndä rarä gå thondeka rä ngai nä wogå teta nä acokire akä arä rio nä pasta tondå arä kanitha-inä akä arä rio nä pasta na akiuga maå ndå mau nä anina ngä coka gwake ndacoka rä tå gä ikara na tå gä ikara maica mega kuma hä ndä ä yo ndacokire kå ndicä ra rä ngä na mbere ä yo kuma wahika tå coke thutha hanini rä nä å rä wone na mä tugo ta ä yo rä ngä ya gå gå ticä ra nä egå gå cina kana nä arä a kå hå ra kuma wahika å guo ndahika ndä må hiki rä nä athecangä tena nä awete banga nä å ndå wa mbia mbembe ndendetie nä getha nyingä re ngurubu ya itå ra ta må hä rä ga clan mamu wa åka akä mwä ra ndä ranyita mbembe ngendia twakuä two na nduthi na må tumia å ngä wä tagwo må tumia wa gathä hä ndä ä yo nä guo birth certificate cietagio cia ciana cukuru må no må tumia å cio athiaga gwetha birth certificate na ni nduthi ä yo yanguire rä ngä mwä na nguä ra mbembe ici ä å njoherere haha ä tondå ndä rä enda kå ingä ra itå ra ä nä getha hote kå ingä ra itå ra nyendie mbembe irä kå mbembe ici ngä kua mbembe 45 ndakua mbembe 45 rä nä å kiria kiro mbembe 45 nä mbembe mä kä be 45 yani kiro 45 o kiro 45 ngä kua ngä thi ngä endia hä ndä ä yo ciagå ragwo ngiri na magana matatå
ngirina magana matatu na itura rendagwo ngirina magana meri ri ngiri handu thigana ngiuka ngiruta itura mbeca ici ndauta mbeca ici ri ni ahurire haro na akengera ngero agerire ngero iriku agitheca kahiu gaka na haha kirema kihaha ri ndigi ndatumitwo agithiko ndema ngigwa uguo ri ngigucia murango ndagucia murango niguo ndaringeirwo haha ngithi ngirarira kwa muthuri wetagwo pasi ndararira kwa muthuri wetagwo pasi ri niguo rucini anjirire ndingienda muthuri uyu waku agukore guku to ni nyamu uthie kwa murenga tondu murenga yani aiketie mutumia wake ri na my sister ri my sister aiketie ni brother ya mutumia wa murenga ucio haya ndathi ndaikara kuu ri niguo ndukwirwo thi thibitari ndiathire thibitari ndambire guthi ku report forithi ya 18 ndathi tha report forithi ya 18 ri niguo agirirwo mugunda kuria arutaga wira wa kuhura mai nyitirira hau hahoka kugirwo mugunda twambe tuhe mwiroreri uhoro wa wega wa Faraja Settlers Limited ngwiraga ni endia a migunda aria ungikorwo ukihoka na njire mwenene muno makiria kwi hinde riri turakwenderia mugunda wa Konza City na tutinagite ishuje sia 50 by 100 gushiria mesiria makwa ni mabago kuwo muno na 50 by 100 maredi shilingi ngiri magana mana no to muhaka wigirire shilingi ngiri magana mana sio the pap no urihe na matina kwa matina ndukihure na bera hituka maguruini ma screen yaku ni ya directors mwaranirie nao na nigetha ukimere ukwenda kuriha na njire hana tia nitugucokereria gicunjeini gitu gya keri ndugathie kuraya thina bere na kwirorera channel ya Waboi wa Mwangi. Nigatha muno nigo thinabere na kwirorera channel ya Waboi wa Mwangi tocokereria na twigicunje gitu gya keri kya rugano rwa umuthi angikorwo wi mugeni na nirita rya mbere kwirorera channel ino itikira go subscribe no hutiga kengereka ukehau na nigetha hindi ciothe tware hi undu mweru ukaumenya ningi no ucie na utwire ni undu uri kungienda tukorwo tugikurehera namba yakwa ni wera hituka maguruini ma screen yaku unjaririe na nigetha tumenye ni undu uri kungienda tukurehere tubite hema cito guku mwena wa kinamba kinamba ikoragwo kaunti ya Laikipia na rugano rwitu rwa umuthi turathi na mbere na kuigua rugano rwa mutumia ukoretwo akigerwo ngero ni muthuri maikaranitie nake muthuri wake akoretwo akimutemanga akageria kumwikira icuba Ciîga-Ini ciake cia thiri na ni rugano rwitu turathi na mbere na guthikiriria Pauline tugukinyete haha hariri ni wathitanga na ni agirwo ni forithi nagirwo ni forithi ri akigirwo ni forithi cia 18 agirwo ni forithi cia 18 ri akirehwo police station kinamba ara police station kinamba ri mamu wao ni amufuatire na akiruta ngiri inyanya akijira ndeto icio cithire na tuinuke mucii ngikiuga tondu aciari ni makiuga ndeto ithire ni ndeto cigithira no mwakinya muciri ni muguikario the muri eri mwaririo kana mwaranirio utiri undu twaririo na atiri undu wathire na mbere wathire utugikana maisho ura turaikaraga ne muthuri ni agukwira ni sorry ni undu waguo kurathire kana njirire na kinjira ndamenyaga giko undu ucio ni gwikore koraga ati ni hasira riu ni ngikimwira maundu maureke makinye hau na kuma harwe yo ya hindi yo ya hindi yo athecete na tuhiu guku anjoire banga ri ndaigana gukahura ringi riu kwi mwaka uyu ri niguo ngereire ihinda iritu muno na inene tondu twambire ngai agituteithia tukihota kwirugamia ndoha nyanya ri ngigura kagombe turagetaga sawadi ndagurirwo ni my brother ngitumira my brother mbeca iria we usavite agikagura my brother atwirire ng'ombe redio grade 17
na daina ngiri 10 na ithatu ugwa thire na ngirinya bado no bebe tu ahurire na cikigirwo ni muthuri wetagwo mahenya nigetha magire ngombe makigira ngombe ona kijana yakwa etagwo sakari wa ruwi mathi kugira ngombe yo ri ni mathire na makigira kwa my brother niwe watu endeiri makimigira thufiri na makimire haitura ri aruferege kagombe kanini riu ni karakinyite handu na gakoya ndume karari gaciara mweri wa mugwanja okwo matikendetie niturathiaga mwira riu ni ri ni ndona ta ndeyandika tondu ngai ni atukurite riri ni uri agaturehe riri ni uyungi nowe ni ndireciragia ndani yukitie ngoro-ini ya gero ndirona ta atari kuniyukia arani yukitie ngwiciria mubango wake arari na mibango ingi no ni ndirahamenyaga koguo kihiko-ini weciragia kihiko-ini ndeciragia twi hamwe twi ithueri ngicoka ngikora ta ndirari ndinyoika tondu mahinda maria twathukanirie kwi mweri 26 agitheca ngana tuhiu mugothukaniria ki twathukaniria tondu ndatumirwo ngiri 62 ndagura gatume ngiri 62 ikuma ku ngiri 62 ndatumirwo kuria kwa muthuri ũrĩa wapacire ri o ũrĩa wa mbere ri acia media kamugunda ka muthuri ũcio nigetha mathomithie anake a me form 3 ri makindumira ngiri 62 nigetha athomithie tutu tungi ndina tutu twa tutwinci bado makinjira mbia icio twagutumira witeithie nacio ndatumirwo ri muthuri uyu ri ndamwirire thimu-ini yakwa ni haingira ngiri 62 na ngimwira kuria ciauma akinjira ngai okaga uguo tondu ni ambite akanjira ndamuya ngiri igiri na mbia icio cigatuma nyende kura ngicokio ni mutumia witagwo nyina kihoro akinjira nyina Chris uria ngui ndungibatie kuma mucio ni undu wa ngiri igiri tondu we nduri wa kuya mbia cia muthuri ngimuria ngiri ici ciaku igiriri cirorire atia mbia icio ciari ngiri 55 aumite wira oro maiso mathiite wira wa mieri itatu oro maiso oka akinjira mbia ici ri arenda guciiga na menya uria gwika nacio itha kana ni kimera ikwanjiriria o kimera ni kuhanda yani kana ni nyanya tukurima kana ni mboga agicoka brother yake akigura nduthi to mari nake na kuguro maiso agura nduthi ri nake akigona kiarenda nduthi ngimuria itha Chris nduthi riu na tutio tuririaga ri ko tangika mathabu tungika mathabu ma gukuria mbeca na nduthi no uri ni urithia wira akinjira ehe ndirenda kugira ndu ndirambia kubicanira mbia icio na githia agicigura nduthi athia gura nduthi ri ndiakenereirio ndu ucio toni wendi wakwa ndwari yani ikejuge wikarwa twikaraga haria twikara nyumbira twikaraga ri ni ndari twake na mbia ici na twarikanire mona thie ri omwe wira ri ni guka ni gwaka tugaka akijira vende gwaka aida kugura nduthi na ngikimura ni sawa tondu kindu kia munu ndungi mufosi agura nduthi ri ndithiaga wira na ndikaga atia ikaragwo muci athia nayo gibarua nayo akamirugamia hau agatinda wira wake muthenya agacoka akainuka nayo na nduthi ino ri nginya niabida gwake ndia nguku nigetha nyue maguta tondu ringi oko wira ucio mararutaga ri matirihagwo matirarihagwo maritu makarihwo bado na kimera no na ri nduthi ino yahana tari oka ngimwira menyerere kugura nduthi yuke iriaga irio cia ciana irio ngiraturehera ri nduthi ino yahanire iroka nginya kunina indo muci na niä ngä tä kä ra tondå rä rä ndirä å ndå ingä ingä gä ka nä wamuheire idea rä ngä hihi no må kä mina yanei ikä rehage mbia ä gakua ndingä amuheire idea ya kå neana nduthi tondå merirä ria make marä nduthi na wendi wake nä wakinyanä rire nä agå thikagä rä ria nä athikagä rä ria no athikä rä ria rä athi kå rä aciari rä oka agarå kä te oka agarå kä te rä nä ngakirigwo ngå gä ka atia haya tuma haharä rä tå coke tå tigakä agä kå ra må no nä wamwä thimu mbeca nä ciaingä ngiri 62 ngiri 62 ciaingä ra rä twathire kä namba tå kä ithindirå ha må tumia wä tagwo nyina ema må gå thiå inyu erä twathire ithuä erä na nduthiri wä no yake twathi twa ithindirå rä twathire botiki ngä mwä ra kä ra wä riraga rä wä humbe agä kua ngä må gå rä ra t-shirt na må buto na kä ratå kä ratå kä arä kä a magana manana må buto warä wa ngiri na merä na t-shirt ya magana må gwanja ngä mwä ra icio nä cio werire ngä coka ngä gå ra high density ya matris ngä coka ngä gå ra briefcase ĩno nene ya ngiri na magana matano na ngä gå rä ra rä u ciana nguo tå mä buto ngä rä ha ngiri na igana ndarä ha ngiri ikå mi na igana rä mwe
tukiinuka twainuka ri ngicoka ngithira ngigura fataritha mihuko iri ragura fataritha mihuko iri ri tukiinuka nacio twainuka nacio ri na maisha magikara ni bia ciatigara bia iria twatigirie twarikia gwika mathabu mothe ri ciatigarire gritwedi gritwedi akijira nduthi ino yake arenda irio ni nguru yani tairi irenda gucenjio tairi na tubu na tucuma twacenjagio ngimwira tuthi thubiri na igicenjio niwe ukuriha ciacenjio ri bia iria tweka mathabu ciothe ni undu wa nginya kurora ciari na kiri ciatigarire ngiri ikumi na igiri ngimwira bia ici ngiri ikumi na igiri ri ni ndirainuka itari kindu ndionaga na mbia iriku naici ngigura gatume ka ngiri ikumi na igiri maiga kua na nduthi kari kanini kari kanini hindi ugikagwa to ni gutigithio gatigithitio ndendeirio ni muthuri wetagwo wa Firifu tukiinuka nako twainuka nako ri atumia kau turakarithia twakarithia ri ni harakinyire handu ndirona ciana yani muikaria turaikara ri nyumba ni arumu igire ciana cirakoma itiini cikarekia matres either no cinyitithanirie iti kinyitira nyitithania itä rä ithe cirekie matärä ci ä no ndä rakomagä ra nä o ndacinä ire ndagå ra ä no ä ngä ngä mwä ra warå ä ndabatiä gå komaga harä a tå rä rä u acio nä aya me form 3 nä abatiä rä rä tå mwakä re kanyå mba gake mwana å nginya handå arakinyä te akauga we no acarie maratathi arigicä rie na hau thutha handå ha gå komaga ha ngä igua ruo ngoro ngä mwä ra ng'ombe ä no na ndä rarigwo nä yake reke ndä mä endie ngå rä re mwana å yå mabati akä njä ra aca ndå kendie nä ngå gå ba nä ngå gå banga nä wakinyire handå ngä mwä ra ng'ombe ä no ä kå mbindwo ndä mä endie hau rita rä a mbere nä ho ambire akä njä tå kä mbicana nä ho haraumaire maica ahå ra rå hä rä ngä mweherera ngä å ka taåni ndoka taåni abuataga imijä te rä okire rä u oka taåni kå ra kwamba kwehera må ciä ndoka taåni rä ndamweherera rä nä guo abuatire akä ngora handå hetagwo harä a kä enda thoko-inä kwarä må thenya wa thoko wa friday akä njä ta akä njä ra nä we ndagä ra ngä mwä ra rä u tondå nä wangä ra nä gå tuku rä ndikå inåka tha ici anjä rire tokana haha nja ngä comoka korindo-inä ndacomoka arutire kahiå agä thecanga gå kå to rä a ndonire nä kahiå acomora rä niä ndagitä ire ngä nyita å guo nä ho athecangire gå kå athecanga rä ngä må ria ngai wauga å njå rage nä guo orire na akä rekia kahiå må thuri å rä a wonire twathire nake nginya station tå kä oya kahiå na tå gä thiä tå kä riboti twariboti rä nä acokire agä thaitha na akä njä ra nä agå thondekithia na ndeto icio ithirä re hau nanä athondekithirie tona nä å ratå raga ndehaga nginya thibitarä athondekithia rä na niä rå gano rä u ngä nina njä tä kä ria ngå ria kä å ria gä kä polin rä a mbere nä agå thecangire na agä kå gera ngero na agä kwä ra å kire nä egå cenjia rä a kerä narä o nä agå thecanga na akwä ra å kire na agä gå thondekithia ndweciririe no kohe hä ndä arä kå gera ngero njå ru ndiagä rie na rä ciria rä u to niä må tå rä re wakwa ndä reciragia nä må thuri na ndä ramwendete biå na ngoro yakwa yothe ona ngera ngero na thaitha nä ndä ronaga akanjä ra atä niä rä ndina gwä ka å nä kwenda nä kå raka no niä ndä ramwandacitandaga ngarigia kå menya ithe nä kä rä a ahũthagä ra na ngakä ona ithe hä ndä ngai agakinya amå cenjie no rä u handå ha gå cenjia nä ho harakinyire handå ndä rona nä hatuä ka nä tu maci rä u nä mwacoka må ciä nä twacoka må ciä hä ndä ä no ya ngerw ä no twacoka må ciä hä ndä ä no ya ngerw ä no rä na aciari makä njä ta na tå gä thiä tå gä ikara thä twathiä twaikara thä harä a aciari rä amerire nä accident ndä rarä nayo ndä ragwa na nduthi ngä ikio karabati nä nduthi na ngä tihangio we waugire atä niä ndiaririe å gä kira ndaugire ä ndauga ä rä hihi rä må gä thiä gwä two nä aciari nä agå kå hete må kana kana no we wetä kia ä anjä rire ndukanagerie kuga ka kå rä ngero å geragä ra tondå wauga rä u anjä raga to nä tå tuä te itua rä a gå tå rania rä ndåkanagerie kuga kana nä kå rä å ndå gå geragä ria ruo ta rå rå no rä u niä ndarora aciari å rä a maikaraga rä niä ndetä kagä ra å rä a wothe aranjä ra na ngona biå atä må ndå å yå nä tå gå gäikarania nake itha nä agacenjia no handå ha gå cenjia rä kwä mweri ndarä handå tå coke thutha hanini ndarä handå arä a aracenjia na kona rä uaracenji hä ndä ä yo akwä ra ndekera rä hena favors egå gwä kä ra kana agagwä ka maå ndå ukona enyewe nä egå cenjia
Nara the jira ginyagoku. Go you hear yani. Ukona mudo yore, near she tahana ta said ya. To do walk our cordia shenati mamu and you near lady. Do you do a bad do diraki or tagana at Kumagin walk on a guoko? Mamu and you move your hidia, my you hear my demo the happy. I to quat ginya guadica, my dica hoot and a guoko. Tonona, Kiramakin, Kiran, that I call a canadini. Rä u gatuika ndikahutie nginya maĩ rä u oka nä we wokaga nginya gũthambia ngakiona rä u mũthuri wakwa ini case nä agũcenjia rä u ruo rå rä a tå racokire gũcemania na ndä racokire gũcemania naruo rä u twa thutha rä nä hĩndĩ ĩno ndä ramwĩrire ningĩ å horo wa kagombe o gaka ndä ramwä ra tondå guoko gå kå nä kwarega rä u ndingĩoha nyanya ndingĩoya kä ndå kä ritå niĩ hakwa ndä renda nyendie ng'ombe ĩno na tondå ndä rä thirä rä reke ndä mä cokie thoko ndä mä tanire nyendie nä getha njä ke atä a hå te kwä rå gamia onakorwo nä thoko ndä thiaga ngathiaga thoko cia hakuhä å ndå itarä ceragä rwo tondå no å kiuge thoko nä gå kä rehe thä na ambe nyitä rä re hau nä tå gå cokeräria nä getha nä getha twambe twä re mwä rorerie å horo wa wega wa Faraja Settlers Limited arä a kwä ihinda rä rä tå rakwenderia må gå nda wa Konza City wä harä å guo gä cikä ro kä a må githi gä cukä ro kä a må githi nä kiromita ä mwe nä getha å kinye må gå nda harä a å rä na nä kå ndå kå rakå ra nä kå ndå kwä na neighbors kwä na maä thitima na security nä ndore na njä ra ä rä a yagä rä ire ndå gä tä kä re kå hå ra namba ä yo ä rahä tå ka magå rå-inä ma screen yaku nä ya directors na nä getha å mere må kä aranä rie nao nä getha å heo å horo makä ria ndå kae gå thiä kå raya ä no nä channel ya Wambui wa Mwangi ndå racokereria nä getha tå cokererie na ikä reka ritå rä a gatatå ngatho må no nä tondå wa gå thiä na mbere na kwä rorera channel ya Wambui wa Mwangi na nä twacokereria tå ikä reka-inä ritå rä a gatatå kå igua rå gano ruitå rwa må thenya wa å måthä tå rathiä na mbere na kå menya Pauline na å rä a akoretwo akä gererio ihinda iritå nä må thuri å rä a maikaranätie nake kwa ihinda na akamå gä ra ciana igä rä å ngä korwo wä må geni thä inä wa channel ä no ä tä kä ra gå subscribe ucie no comment na nä ngatho nä tå kenaga nä tondå wa nyitanä ri waku na ihinda rä rä twä ngiri 32,000 thank you so much å ndå å cio ndi woyaga tarä å ndå wa kawaida nä ngatho må no ke tå cokererie rå gano-inä rwitå Pauline tå gå kinyä te haha harä rä nä wamwä ra endie gacaå kana mwendie gacaå karä a nä gaku we mwene karä a gaga gakwa ngå rä te hatarä o na ndururu yake ndamwä ra tå kendie rä anjä rire gå tirä ng'ombe ä rendio ng'ombe ä yo arenda ä kinyie ndeithemba ä kauma mbeca njega ngä må ria na rä u tå gå tå ra gå tå ra guoko gå kå ndirathi wä ra na mwana å yå agå tå ra haha nä guo anjä rire atä rä rä we å ronekania ta wä na maå ndå maku ng'ombe ä no ratinda å kiuga kwendia kwendia nä kä kä ratå ma ngä mwä ra niä rä nä kå ringana ruo rå rä a ndä ragä ra tondå nä ndä ramenyete gå thiä gwä tha kå mä ra na niä ndingä hota rä u kå ruta wä ra na guoko gå kå anjä rire kå u nä kwenda gwaku ngä mwä ra na rä u angäkorwo nä kwenda gwakwa rä ndathi gå caria må gå ri wa ng'ombe atigire anjä ra atä rä rä ä yo ng'ombe wendia we na niä nä ngå menya niä nawe nä å riugaga gå kå niä nä guo ndonire handå ha mambicano rä ngä mweherera tondå hakiri ciakwa nä ciahiåhire na ngä mweherera kwä mweri 16 ndamwehera kwä mweri 16 rä niä ngä å ka taå ni ya kä namba ndoka taå ni ya kä namba he mwiki må na rä ndamå he thä na å rä a ndä naguo rä anjä rire må thuri å yå no å rakå gerete ngero ä no ningä nä mwambia kå mbicana toka å ikare gwakwa thikå cigana ona ä å rore ka nä agå ka gå gå caria ngä ona inikes må thuri å yå rä no akorwo hihi kuma thi na gå korwo maico rä kania ä nä kä o arambicana nä å ndå wa indo ici ciakwa ngä uga reke thiha ndagä tarä wä tagwo kaharai nyambe thi thimwo ä ndä me å gå thimwo kä VCT ndä menye ndä ramwä hoka ndauma ngä thi gå thimwo rä nä ho twacemanirie na bratha yake twacemanirie na bratha yake rä akä njå ria nyina Chris nä kä å reka taå nä tha ici ngä mwä ra ä hä må rå wanyå kwa nä anditå hä ire na tondå nä anditå hä ire rä niä ndä reciria nyambe njehererekwa kwanyu nyambe ndä
kwari the igiri kindu the igiri rucini cia hwaini okay aha kijuria kari ki niki kiratuma ukoro we guku ngimura he ni ndathie ona wetha ha gukoma tondu munwa nyukwa ni nditu he ni nditu he immediately ahuire muthuri ucio thimu amuhurira thimu ri akimwira ndona nyina krisi na hiuka arorete ha mutumia muna athie kuingira ho akire akingira hau oka angira akinja nyina krisi ndakwira ndaguthaitha ni ndire na uru nawe leke tuinuke wenu wetekirire muinuke ni ndetekirire tuinuke tondu etaitha wa ciana ndanyonirie uru na hindi uru ni ta tha ciga no gucio tuko tutiarire ndaika ningira kwari kindu thaigire okay oka ri ndiokiria njoya ri kwari thaigire ini akinjira ndirenda tuinuke ngimwa ndukinuke oko ni udekeire na ni uitikiri ona ndire akijeni na utikiri ndira kugiririria ngimwira otoria ngai aturaga muoyo ni kindu githi uyi ni giakwa gutire hindi gikario ni mundu ungi thino yakwa ona kana ni gaburi ngakoma igature kwanageria tagacau tondu ngai eiguru ni oyi giki ni kindu giakwa thitho kumire na riu urenda kuhana to urenda nginya kungaruruka niguo anjirire hi ni kiri urenda guthi gwika ni tuinuke uthi uke ukendi noni andu akunyinukia ri abiria kigera kumuthuri wetagwo nyongio ni kurugagwo changa ngimuria ri nauguo kwagera ri wagera gwika atia kinjira ihinda ienda kugera kwa nyongio ienda gucokerera njohi kuma umuthi ngimuria ungicokerera njohi atia akinjira ihini ienda kwanjia kunyuaga ngimuria ta utangitiga ri na niguthaithaga biu ri o uria turaikaraga tuikare guo ri no tiga kurakara marakara maya marikarike no bangi no aragucia bangi ndari atiga kuma tene aturite agucitie kinjira umuthi ndaigua kunyua ngikiona andu a mabicano ri reke agere ku nyakunde athi ri ngimu andu uikare thi unywe anjirie ti kunyua ndirenda ndirenda gutika ri niguo erire muthuri ucio agikirirwo tika ri cuba ya glycer ekirwo cuba ya glycer ri handu ha guikurukira barira tuikurukagira handu he hatagwo ha herina ri tiho ikurukire athire arungite na githaka kiaranji ngimuria kaweciria guthi kwa muthungu waku yani mundu rarutagira wira na hau mbere akinjira hihi tukurikanire na my cousin thie ndimuoye kabishura ngimuria kabishura tha ici ri na ni thaitha turuwerekeire ri wathi gwika ri rutangiinu kamukona na rucio akinjira hihi tuma na kiriko gia bata na ndingiago ndingiaga guthi niho twathire tukihetuka nginya ga center kau getagwo kabishura twahetuka ga center kau ri ngimuria kabishura ithi ndwahetuka kinjira hi tuma na kiriko auma haha mbere niho ndirathi kumuoya ha muhiki wake ni kuru na ndire ndaranga tondu kwina kuu gwitu ndire ndathi na kuu uguo ni no ura nda directagwo no nginya njitike niguo twakinyire handu ngiona nitagithaka turathi ngimuria kari kurathi niguo anjirire riu tacuka ni umwe githaka thi aha yani kundu kwina mahinga akijia tauma nduthi ndauma nduthi ri agiakia thimu yake akimurika akijira nirona handu he muci wa mundu haha ngimwiraca akigimuria kari kigia tuma ujuri uguo niguo nake etiranirie na nduthi akiugiriria njohi iria yothe augiriria njohi iria yothe ri niguo anjirire riu nuwamenya muturira waku nuwakinya muico muthenya wa umuthi ngimuria ikinyo muico niki mundu wako ni uramaka hindi iyo ndiramaka tondu na ndireciria tondu na tukiuma tutikiuma na uru na tugithi na bara tutiuma na uru akinjira muturira waku wakinya muico muthenya wa umuthi taruta nguo icio ciaku ngimuria ngai ndute nguo githaka mundu wako tutirari huthira wa gwitana baba kana kidamu itaga bibi no ndute nguo githaka na fiu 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 ahetu kwa mwishitika futu kikia bile kugira mwishu shoke uke na goku. Akijira kwa kwa dula inuka. Umuthi muturi wa kura kinya mwishu umuthi. Dieda huko manawe. Joke ino shufa di na yori ino dali kia kunyu wa johi re. Guhatire. Na gura gira githa kageke. Na gui kiaji. Kudu ginya wira wa kukaga. Kiona haha. Kiona tatari serious. Itodu. Johi ngika mathabu ni anyuire ngiona ni johi ra mutongoria niguo ndambiirie kumuthaitha ngimwira tutingikinya hau akiamba akihura ruhi ngiona ni serious ngimwira acha ndingirutira nguo githako no ngitinda niguo anyitire thikati akimitaruraga akinyita t-shirt akimitaruraga kinyita nguo cia thini agicitaruraga ngiona ni serious ngikiona kenge bidi njitikire ngitikira ndetikira niguo ndigiciria
either dagithi nake marakana ma ni meguthirathira no handu ha marakana make guthirathira akoma nawe githaka eh aikoma nani githaka akoma nani ri arike ni gwanjirire atiriri uhoro waku ri urathirira oguo ona ndarikia ri ni guhoro waku urathirira githaka giki eh sufa niguo ri ajirie kunjira ndi harikia iga maguru wega ino sufa ndiramihatira na ndimikirire najoke ngogo nyihe ngigo tegwe ndirie kun twist ngigo ndia ndwagire tari mabica no agiuka ageria kuhatira sufa ri ngamukumba ciria ngamwira tigatu tigatu ithaa ciana ciakwa naikagia sufa na akageria kumi twist athi kumi tindika na iteki uguo ri ngamwira tu ndaguthaitha ndaguthaitha tura ngai aturamwe niguo ru ndaconokaga guku maguru ngimuturiria maru ngimuthaitha tu ngimuthaitha no ndi ndiramuthaitha no arahura akigura haro yari njuru tondu ndauga bua njira ha guku no nyamu ingi kuigua gutiri mundu wanyu hi guku na gutiri kindu kingi kuigua guku no nyamu cingi kuigua ngimuritha kisi muturira wako no kinya muico muthenya wa umuthi kiajuga ni ahurire haro yari njuru tondu mwiri wothe ndiramatiire nginya thakame ngiura nginya rui guku kire mataire guku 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 ngiigura guothe kinya guku kakuguthaga na ki ni mateke guku ah ndina nginya kahiwa ndimenya kana ni kahiwa thecire na kukironda kina hau gitarahona kiu kina hau ni kironda ni kironda ndamuthaithire tu na ngimuthaitha kinjira ati tiroho ni amukania kunjuragira githaka anyinukie muci no nake nyinukie ndiehotaga tucoke thutha hanini utanakinya kuinuka unjirire ni agukinyire na gambut na nginya ngari egukinyanga anginyagiire guku uguo ura ndawona haho tondu ni aningire haho handu ndiretwo nginya ni nguthie mbica na ahuraga yani ni ta kindu tikundigia ndigagia ni ngai tu no haria tu ngiuga ni ngai tu akuigwirire tha tondu itekerere aninga ri ndirahuhagia ruo rukaumira na haha thutha pole anginyagiriria guku ri kuma iri ndambiria thina wa bleeding kwi mweri 17 na bado nginya tha ici ona tha ici no ra bleed mono pio tondu muthenya ndiracenjia kuma pad kuma inya ithano pole ni tuguka hawe riu ri akwira roho ni amwariria ndegukuraga anjira roho ni amwariria ndekungera ngero ri niguo anjoire akinjikariria nduthi itari nguo ya mundu tondu ndaciria gutire thi uria citarurangite ngicihatira haha ndacihatira haha ri ngithire u ndi nduthi iguru itari nguo na kwari kindu thaa ikumi nyumba twakinyaga thaa ikumi cia utuku tondu mugianire mathaa mau mothe twakinya nyumba ri niguo anjuririe tarora thaa ici ni thaa cigana umenye ni gukuraga nguthiaga gukuraga na munye nditiganite nawe ri ukanga kuonia haria ndirathi guguthika guikuruka irima handu twenjete irima nake ria twenjaga ria maai twakinya hau ri ngiona ni ma ni serious ni akunjikia ngimwira riu ithakiri ci ndukireke ngithi ngiaririe ciana ria muico akinjira nowe kendigane nawe tu no umenye ri ni ria muico gukugeria ringi ni ngai wanjaiwe gubangite gukunina tukiingira nyumba hindi riu muraingira nyumba okiria ciana okiririe ciana wina nguo ndiari ngai etire ciana agiciira hingurira inyukwa ahingura aru ino wambire onwe wahingurire ndonire ni mwanake wakwa wahingura ngiigirira thikati haha mbere igitangari ndicoka ngioya kagoti karia gatigari ngiikiria uguo ngiikira na thiini ngiikira na thiini niguo mwana muririe kari ki baba akinya ngubangite kimura ngubangite kuraga nyukwa no roho anjaririe njira nyuke ndimuone ria muico ndaigira na thiini ni erire ciana akiai mwaki mumurugire to nginya kuria ndarite ndimugeirie ruo ruritu ngireherwo matumbi meri ugire rugirwo matumbi
ngiria ciana ciaugire atia cia kuona ciana no kurira ciajiriirie kurira jiriria kurira he kauni geta wa gatuga kamuririe baba unasafanya mamu hivo asina mwelia sini upusi yake ananiacha naenda huko town kufanya nini unitaua ngeigua ruo ni rwa ndura ngithina thiini na ngikoma rucini ngiremwo nginya ni kuhuhia to nginya kuhuhia kwari thiina akiona ni ndehirwo ona ni ndehirwo ri niguo ndehire akinjira ambire agitwo ni aciari ake kiroko etwo ni aciari ake ri agitumanirwo he kahuni getagwo cami ni kugatumirwo akirwo oke kamwite oka kamwita ri oki akinjira atiriri ni wamenya baba na mami marauga tutigane nawe ati ngũingate ngĩmũria ũranyingatĩra kĩ baba marauga atĩ ciana ici rĩ nĩ wahikire nacio no nginya nĩ ciramaremera ngĩmũria ciana ciarema tha ici kuma mĩaka ĩtano nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ we rĩ tũtigũikara nawe gũkũ tondũ ndĩona baba na mami matirakwenda rĩ no ngũthamirie hĩndĩ ĩyo ndĩreciria arenda kũhitha gĩko gĩkĩ agwĩka ndegũgũtwara nginya thibitarĩ rũcinĩ rĩu nĩ ambire rĩu ambire agĩthiĩ kũrĩ aciari rĩu oka rĩ nĩguo akorire nĩ njĩhĩirwo piũ nginya kũhuhia ndirahota nĩ mũgũthiĩ thibitarĩ kana akĩnjoya nĩguo anjoire akĩamba agĩthugua gĩtũngũrũ kĩa mũgũnda gĩkĩ gĩtagwo gĩtũngũrũ kĩa ngoma agĩthugua tondũ haha ndahuhagia ngaigua biũ nĩ gũkua akĩnjĩra eke ngũthugue gĩtũngũrũ agĩthiĩ agĩũka nakĩo agĩthugua mwĩrĩ wothe akĩnjĩra kamũira gĩtũngũrũ kĩu gĩthirĩte ũru rũ rĩ nĩ tũgũkorwo twakinya thibitarĩ akĩnjĩra uma wĩhithanie ũrahithwo nĩkĩ aciari matikanyone akĩnjĩkĩra kĩheromenti na gĩcũ akĩnjĩra ndĩhumbĩre akĩnyitĩra waya kwa neighbor hau ngĩkungĩra kwa neighbor ndakungĩra kwa neighbor rĩ akĩnjĩra thiĩ ndĩmweterere na hau mbere nake nĩ ngũkora nduthi arũgamĩtie na hau nĩho ndathire ngĩkunga na ngĩmũkora arũgamĩtie nduthi akĩgera njĩra cia shortcut kũrĩa itangĩamenyekire nĩ andũ athire rĩu ndathire njĩkĩrĩte helmet tondũ nginya kuona ndionaga andwara rĩ akũhũrĩte nginya gũkũ irema ici cigũkũ kũimba mũtwe ndakinyangagwo nginya mũtwe ndiaiguaga nginya ta ndĩreciria kũhũrwo nginya ũkaigwo na nginya ona kaba ũkuĩte handũ ha ruo rũrĩa ũgereire andehe thibitarĩ ya mbere chemist ĩrĩa twaingĩrire rĩ wokire akĩra ndagĩtarĩ ũcio ambe athece cindano cia ruo ndagĩtarĩ ũcio nĩguo ndaingĩra akĩnjũria karĩ kĩ ngĩmwĩra nĩ kũhũrwo ndagĩtarĩ rĩrĩa aiguire nĩ kũhũrwo akiuga ũyũ ndingĩthondeka akĩmwĩra hii kesi siwezi nikatibu huyu mũtu akĩmwĩra ĩhĩ mũthece narĩ cia ruo tu ĩ tũhote gũkinya gwa thirikari ndagĩtarĩ ũcio akĩmwĩra cama twarĩ kuga thirikari nĩguo twaumire hau nja akĩnjĩra ndĩrenda kwamba gũthiĩ gũkũgũrĩra nyama wathĩ ũrĩa ngĩmwĩra niĩ ona kũrĩa ndingĩhota nginya kũrĩa gwika ndingĩhota tũkĩingĩra hau nginyua maĩ nyitĩrĩra hau haba nyitĩrĩra hau waingĩrire mbucĩrĩ ũkĩnyua maĩ twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri ndũgathiĩ kũraya ĩno nĩ channel ya Wambui wa Mwangi nĩ tũracokereria tũcokereria ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia nĩgetha tũkĩigue kana tũtirihe rũgano rwa Pauline ũrĩa nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwerwo ũgũrĩrwo nyama nderwo ngũrĩrwo nyama rĩ ngĩmwĩra ndingĩhota kũrĩa tondũ nginya gũkũ ndiahotaga gũthagumia nĩ ũrĩa ndahũrĩtwo akĩnjĩra tũgĩthiĩ ngũtware thibitarĩ nĩguo ndamwĩrire
no no to thire ha joji tondu wa thirikari ri ndire no ndungi no twambire guthikuya marwa kijenani kwa joji ri ndigugutwara ndigugutwara gwa thirikari tondu wa thirikari ukubindwo uthwetio marwa ma forithi P3 twathire niguo ndathire kwa joji na ki akijira ndukagerie kuga ni gukuhura uge ni nduthi uragwire nayo nuragwire na maniuru na nikyo umirite uguo ni noguo ndakiugire tondu waru uria ndagereire kiguane nduthira ngoithirie ndagitari ucio andurakirio you serious ni nduthikora ngoire atia ngimwe andiragwire na mbere nduthie muikurukoini na ngigithondekwo na tukiinuka no handu ha kuinuka ndigire handu akinjira uikare haha handu hetagwo starehe nguka ukugira themwe yo tuko eh na hindo ni thaciga na watigo andiga kindu tha mugwaja ni urahota nginya guikara thi wega guikara thi ndirahota riu hau uri anjirire either umenye kana ni gibomu ni ugukomera no ndiuka ukugira themwe niki ngimuria na to ni wandehe muthenyo kungira themwe niki noguo hagire andu mayuka makinjira thenwe mweri we wathi kurike kurikirio ni ni honda we ndweciririe uguo ni ndimenya kana ni taki to ni ndieciria ndieciria no kuinukio no amwendete eh ndonaga no uke ukanyinukie gwake no akigia andu makinjira we tabe huge themu uroka kugirwo no rehirwo muthenya ogwa kurehire muthenya nogwa ngikugere irio hau agukungeirio akuino no menye thewe mweri wathi kurikirio ni ni hodathire ha mutumia kihe handu ngikoma koma we oka ni jiguwa ni okire hau andigite na ati okire maita mau matatu no ati okaritari amwisho ugiria atiriri ndi na bahati ru hidi no yothe ginye no ngero wagero nduru reciria guthi ku report mundu uyu ndia reportire no mutumia wa ndeithiria kinjira ndathi harire uria ndathire hake ri akinjira akinioji ndabita kumuhenia ngimwira ni no majira ha no ira ndacokire kumumburira niguo anjirie tuituka report mwathi mwa report murewa tugethi ku report mundu ucio ni atututengeririe muno nginya na nduthi aikarite yani e handu study ati ndire handu ndikira hau tugethi ku report ni atufuatire nginya na nduthi nake mutumi ucio akigeria muno nginya kuhurira thigari ciuke na cio thigari cigicomoka ciageria kumutengeria ri gwituika ndananyitikana nginya thaa ici ndirera nyitikana thaa ici ni anyitetwo na aratwarirwo igoti-inĩ na wira wakwa marauthoga mauthoga rĩ kuratuĩka P3 kũringana ũrĩa ndonekete rĩ tiyo ĩihũrĩtio aratuĩka acoke gũkũ either athondekerwo thibitarĩ nginya ndigathondekerwo thibitarĩ ya ndindĩka ndũgathondekerwo thibitarĩ ya ndindĩka nĩkĩ tondũ nĩ magerete mũrango wa thutha na makahongana no rĩu cira wake wĩ igoti-inĩ cira wake wĩ igoti-inĩ cira wa mũndũ wĩ igoti-inĩ ndwaragio mũno tũgũtigĩra thirikari angĩkorwo nĩ mũnyite rĩ tũgũtigĩra thirikari nĩgetha ĩ handle case yake no rĩu we mwene kũrĩa ũraikara wĩkũ nĩ ũcokete gwake nĩ wĩikara ũhoete nĩ ũkũnjĩrĩte ndũkwenda tũ disclose nĩkũ na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku tondũ tũtiũĩ nĩ atigĩte kũu nja Asia na ciĩko kwĩ muthenya wa ira ri ni marahurire thimu na turathi forithi marauga ati marenda joke mucie ati thi ngarore ciana ndirari guna to ni mwene case ri ingihota ati aguthi kurora ciana ati venda ina thina thi ngaikare na ciana ku ndirona ha hena gikumbere we no ucoke gwaku nie gwakwa ndingicoka magerio maria ngereire ni nginyite muico na ngona kaburi mbere yako Rĩu rĩ ũkwenda atĩa ũkwenda mwĩroreria gwĩkĩre atĩa nĩ atĩa ũrenda nĩ ũteithio ũrĩa ingĩhoya rĩ nĩ hote tu kwĩ handũ njikare na ciana ciakwa na hote kwĩrũgamia na ciana ciakwa ũndũ ngũhota gũcithomithia either ona kana no kabiacara tu ingĩona tu hote handũ ndionagĩra ciana daily bread na ũngĩenda biacara ta ĩrĩkũ wĩciragia kũiga biacara ta ĩrĩkũ no njige ona ũkorwo na thoko kana hoteri Okay. Na nĩ wega mwĩroreri ũnjĩtĩkĩrie na tondũ rĩrĩ ti rĩa mbere ndana kũrĩrĩra na ũkahe kĩande gĩaku ngarĩrĩra ho. Wĩtĩkĩre tũteithie Pauline. Na Pauline kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ nginya na thimũ. Na kwoguo tũkũhũthĩra namba yakwa niĩ mwene. Ũrĩa tũhũthagĩra ya YouTube channel ya Wambui wa Mwangi nĩyo 0711-801-856. Na nĩ gũkorwo akĩhĩtũka magũrũ-inĩ maku. Tũmũteithĩrĩrie nĩgetha ahote gũkorwo akĩhingũrĩra kabiacara, ahote kũrera ciana icio ciake, na nĩgetha eherere gĩkuũ gĩkĩ kĩmũng'etheire. Na nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ Pauline, ona ũngĩkana kũrwo na mũrata kana rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria, wonio kaũndũ kanini. Ta rĩu nĩ wahũrirwo rita rĩa mbere na ũgĩthecangwo rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Rĩmwe mũndũ nĩ endaga gũthoma ũkona mũndũ ũyũ ũguo agerete kana
red flags aranyonia kana maundu maya aranyonia ni mundu ungigira ngiro kogu pole ni tondu wa maundu mari ogereire na ngai witu ni egukuririkana na ni gukwagira riu ciana ciaku ri seti ya mbere twirire iki form 3 me form 3 na matiraikara maisha mega tondu riu nona uwe mukuru uwe koni ucio uramaro thukumira riu koni tare riu urama hen tare urakimaro waku muci reke njuge wabuini ndina ruo tondu ciana icio ciakwa kwi muthenya wa ira ndirahurirwo thimu police station ndirerwo ati ni marokite guka kuga ati matire nginya kindu gia kuria na thigari iramahe ciringi magana meri ni turathire na twakinya hau ri muthigari ucio yanjiirie kunuma akinjiraga ati tagu ndanyitithia muthuri ri ni ikinya ririku njohete ati to mwikwirwo akiri thiinie ri we niki kiragiria uthi waikare kuu na ciana no ni hari itangihota wambui guthi guikara na ciana icio aciari u hambira ni moi muthuri ni ndi munyitithitie kuringana na haria ngereire na brother ciake uguo ndingihota guthi mucio uriku ni ta kuga ni gwati ni muturire wakwa ndirathi guikio gwati-ini bado ngona ta he kiundu kirathi na mbere ona o mandute muoyo karia kanini kanage kaigana atia ina mwaka na nuthu ni karoga ni karatigire karatigire kuma wahuru kuma ndagerera ihinda-ini riri ni arongaga to wende guikara na ciana ciaku piu mwiroreri ti rugano ruhuthu nawe ni wona uguo na ungikorwo wi hau wina mbeca o kiria kinini wina kio itikire guikia namba-ini iyo irahituka maguru-ini ma screen 7118018 56 ni yakwa ni mwene tondu Pauline ndari nginya thimu hau akinyite ni agutunyire na no twende ona kumukomborera nyumba oe ciana ciake mugwanja no igwa kana gake karia kanini kena mwaka umwe na nuthu na ni karongaga karatigire kuonga kuma mamu wa wahuru na akiehera mucii koguo kana kawona gikeno kiria twana turia tungi twenjoyaga ona kuonga mwana akaigania iria kana agetigira kuonga ringi hihi na miaka iri mwana ucio aratigithirio ni undu wa uria kwao mucii kuhana wi hau ni tugukuhoya uteithiririe Pauline na nigetha akinyitanire na ciana ciake na acokererie gikeno gia ciana ciake o ta uria muciari o wothe akenanagira na ciana ciake itikire gututeithiriria na nigetha tu settle mutumia uyu na ahote gwitorera na thayu na arere ciana ciake na njira iria yagiriire ni iga ndangienda gucoka mucii ucio tondu nona Thiri ya mbere gukirwo ni ekuragwo na akeonera gikuo na maitho so hau niho tugukinya tabarira itu kana rugano rwitu rwa muthenya wa umuthi na mbere ukuhuthira ni 0711 801 856 nitukenaga ni tondu wa waku hau niho tukuinikiriria tabarira itu ya muthenya wa umuthi nie njitagwo Jane Wambui wa Mwangi